Hihi nĩ ũiguĩte ici? Koretwo ngĩdate Mũafrika, koretwo ngĩdate Mũigani. Mathekania interviews. Mwanake ũkĩrĩ haha na akĩrĩ na rũgano rwa mwanya mũno. Celebrity news. Thikũ nini tu thutha wa Ken wa kũraya gũgĩkorwo agĩgĩbutwo wĩra. Ndeto iria cirĩ kuo na iria cirakunũka tũkũnengagĩrĩria cirio hiũ itanakinyĩra mbarĩ ya ng'ania macicambicũre. Maya mothe nĩ thĩinĩ wa Nyarari ya Mũrang'a YouTube, Nyarari ya Mũrang'a TikTok na Nyarari ya Mũrang'a Facebook. Tũkũihũrĩre ndeto ta ũrĩa irĩ, wĩiguĩre ndũkaneragwo. Gekarati na mundu ni mwitei ni guka mundu ucio ni mwitei kana ti gwete ni gutonga kana ni gwetekereka wapi Gekarati mwenyewe akwa ni mukuhe baada yake ya Julai ndani ngamugurira karatu no way aramurira hello atawanyito no ne kajo makonyito gikatia ati ogethuguma makora guthuguma une cigana matano wa maneki giri na rĩu matirĩ na change thuguma rĩngĩ ikanjane mbia ciaku nĩ igũkĩorera atĩ aranegenera ngĩti-inĩ gwakwa arenda atĩa atĩ ngui yakwa o yarĩa ngũkũ yake rĩu arenda ndĩmũrĩhe karĩ ndarĩa ngũkũ ndarĩa ngui onake ambe ũtigane na ũyũ mũrĩega ta njoera guoko gwaku kũrĩa ũguo gĩini ũcio mũrigainie hi-fi na ndũkamũrekie gũkũ kũngĩrĩta mwegeke mũtakĩrĩgaine reke ngwĩre mũndũ ũgwĩtwo Jonato Kamangu niĩ ndoka Nairobi itanagĩa mbeca
ndegire no nginya njoke gwitu Murang'a ngamatice ngikombora thuti ndaingĩra mbathi yokaga Murang'a ngĩiga nguo ciakwa na karatathi ka ngiri nĩ haha igũrũ, nake mũtumia ũngĩ akĩingĩrĩra Gĩthũrai na karatathi o ta karĩkũ akĩiga hau. Hururuka twakinya Murang'a mũtumia akiuma oima rĩ niĩ ngĩtigwo hururuka ngĩkinya gwitũ, na nĩ ũĩ gwitũ andũ aingĩ makĩte cioro ngĩti-inĩ githĩ tiguo, na kĩoro gĩa gĩcagi ũkoraga irima rĩ haha na mũrango wĩ harĩa, ona ũngĩigua mũndũ agĩũka wambaga gũkĩra ũkagũthagũtha wagũthagũtha ũgacoka. Rĩu niĩ ngĩkĩingĩra kĩoro nyambe ndute nguo ici nyuma nacio njĩkĩre thuti ĩno ĩ karatathi-inĩ, ngĩruta cati ngĩikia kĩoro, ngĩruta mũbuto ngĩruta iratũ ngĩruta ngĩikia gũtumũra karatathi ngĩkora nĩ nyeni. Kumbe mũtumia ũrĩa waingĩrire ngari athire na nguo ciake. Rĩu andũ manjũragia mĩaka 5 Nairobi woka na nyeni na wĩnũi ũngĩmera nĩkĩ? Jonathan wake mũrata wakwa tũkoretwo nake mĩaka mĩingĩ, niĩ ndamũtwarire Dubai na ndamũtwarire Nairobi, oka ndamenyaga kũhũthĩra kĩoro gĩa gũ-flash tondũ mwĩrĩ gũkũ nĩ tũfurashaga. Rĩu aingĩra kĩoro akĩnjũria nĩ tũfurasha gũkũ, kĩnjĩra ta he namba yaku. Akinya kĩoro agĩfurashĩra maita maya, kĩmwĩra tiga ũrimũ gucia kanyamũ karĩkũ. DJ tekĩra rwĩmbo rũu nĩguo harĩ ũngĩ ũrahũrĩra ũrenda mbeca cigana? Milioni 4 renga ngũtũmĩre mũikĩrie. Ĩkĩra karwĩmbo kau nĩ mweka rwĩmbo gaka weka bũrĩ. Mũtumia wakwa nĩ mũkuhĩ anginyĩte hau, mbathi yake ya Julai ndathiĩ ndamũgũrĩra karatũ, ndoka ngenete ndakĩhewa Wambui karatũ, araingĩra bedroom ndamwetera amĩrĩ Wambui karĩkĩ ndona aroka atarĩ mũkenu aranjĩra karatũ gaka nĩ karairia. Wambui wĩkagĩra kĩratũ namba cigana, na ningĩ ũrĩa andũ arĩa akuhĩ wĩkagĩra kĩratũ namba 4, agĩkorwo nĩ mũkuhĩ wĩkagĩra kĩratũ namba 4. nĩũkwenda Mahoya gũtirarĩ kũgũrũ warĩ kĩero, kĩratũ gĩothe kĩero nĩkĩhinyaga mũndũ. ĩkĩra kĩratũ Monday, ĩkĩra kĩratũ Tuesday, gĩtigo kũhihinya. ĩkĩra kĩratũ Monday, ĩkĩra kĩratũ Tuesday, gĩtigo kũhihinya. Ndĩramenya ndũngĩthiĩ Dubai ũgũre kĩratũ namba 8 angĩkorwo wĩkĩra kĩratũ namba 4 ũkorirwo wĩ mbuguru. Mũndũ agũraga kĩratũ nakĩo wĩkĩra maita maingĩ kĩratũ gĩgeka atĩa gĩgakũigana. ĩkĩra kĩratũ Monday, ĩkĩra kĩratũ Tuesday, gĩtigo kũhihinya. Ũhiki ũyũ wanyu mwerũ ũhana iratũ njerũ, mahota kũgiũrana atumia mangĩkwĩra ũrĩa managio, makoha mĩrigo makora magekinyia ngĩti-inĩ magecokia makamenya mathiĩ na mbere. ĩkĩra iratũ ciao, ĩkĩra kĩratũ Monday, ĩkĩra kĩratũ Tuesday, gĩtigo kũhihinya. Yes. Thank you Gĩkarati, na tuendelee kusupport wasanii kama Gĩkarati.